Yo, that's a boy. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mbibi TV gwiraga hana ho mucie wigue wi mucie. Today is all a vibe kuri team Kalena na team Nothing But Prayer. Oni thutha wake Idi Ndiritu wa Muchoki ukirekereria mbica mwena wa Facebook, mbica ĩrĩa yagĩtiga ingĩ na gĩkeno mama. Ĩnĩ mbica makĩrĩ hamwe na mwendwa wake Samido makĩnyitanĩte wega. Ndanakĩandĩka caption yo yothe auga andĩka rĩtwa caption this ũrĩa magĩtuĩka gũcangĩra, yani andũ nĩ meihũrĩrie na kwaria andũ nĩ makĩihũrĩria kũringana na ũrĩa makĩona taoni ũrĩa ngũgũthomera. Angĩ makĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Pineapple ĩyo kana ngakauga Samido, this is a woman you need in your life, man had come mature and sober. Kĩrĩa no mataro marakĩheo kumana na caption yo kan ĩrĩa magĩtuĩka kũrekereria. Ũngĩramwĩra atĩrĩrĩ true love does not come to you, it has to be inside you. Sarah akamwĩra atĩrĩrĩ it is perfect, it is amazing, it is priceless at his own lifetime. God has done it and made it even more beautiful. Every person who love family will celebrate this is because that is will of God. No maoni ngũrani makĩheo harĩa amu ni advice akĩhoya na andũ agĩtuĩka akũmahe mũno. Angĩ makĩturithia team Karen tondũ nake agĩtrend mũno ũrĩa wa Kenya bado na njĩra yake ya mwanya. David Muchiri akauga atĩrĩrĩ tũreciria ũrĩa tũkũng'aũra Zakayo na inyuĩ mũrehaga maũndũ magakundi na atiakĩagaga andũ magĩposti negative kuma na arĩa angĩ. Muchiri akauga atĩrĩrĩ we Nyamu has no otherwise apart from kutulia msituni. I knew it was a plan. Yeni no maoni ma andũ ngũrani wanu waku nĩ ũrĩkũ kumana na mbica ĩno yagĩtuĩka ya kũrekererio nĩ Idi Ndiritu harĩa? Ndĩkorwo comment hamwe na gũshare. Miaki na Mbibi TV o ihinda rĩngĩ nĩ tũmagara.